Hindi ya igongona ria kuhumba thumbi aria mageretio mubango-ini uria thirikari yambikire wa gukurana ugi wa aruti wira honge-ini itiganite na makaheo certificate ona thengia wa gukorwo matathiete thukuru niho murugamiri munene wa ruhonge ru aikitie muhwa ucio. This year we have seriously commenced the assessment, and to date in the last over the last 6 months in TVET alone we have been able to assess over 3,500 skilled people. Stanley Maidi augite niguo gutigirira andu othe ni megwatira certificate cia kumahotithia kuona mawira guku na nja wa bururi. Thirikari iri ikerekaini ya kwambika mubango uyu nginyagia kambi-ini cia ethari bara ikirongoreria ethari ngui 6,000. The TVET institution can assess refugee. We are targeting 6,000 from the refugee camps. We are targeting Kakuma and Dadaab camps because you are aware many of them also ran away with the skills, but they didn't, because of the fighting, they don't have papers. So we are going to assess, and this is going to be financed by the UNHCR. Arutwo 61 nio mahumbitwo thumbi na makaheo certificate thukuru-ini wa kothi cia moko wa mathenge thutha wa gukorwo monanitie umenyo mawira-ini maria marutaga. Certificate ici ni kurateithia muno tundu aingi ao mena skills na gwatu kwagia na maundu maretwo kazi maju na opportunities iraumira makaga wiki koguo magetio maratathi ako ni contracts ciraheanwo cia thirikari maratathi ni marorio ona ko wina skills tikanwa tutukuhuthira ni turenda kumenya kuonania uyu atia ni utestetwo. Murugamiri wa nyumba cia raithi gitaru-ini gia gatagati wa bururi Albert Gakuru akiuga aingi aria magwatire certificate icio makoretwo makiruta wira wa miako iria irathi na mbere ya thirikari. Site ukoraga okone ta affordable housing ya rungitu twina mafundi makiria ya 200 na cashews makiria ya 200 andu 400 no wathi ugakora gutire mundu na karatathi no aruta wira na experience iria nayo ni urona na experience riu kia tureka ni kumwe karatathi kari angirugamirira nako niguo auma arikia affordable housing ri no athi arute wira handu hangi no athi arute contract na mundu ungi na then you na heo certificate ri akagia power ya kunegotiate ginya mushara wake na marihi maria mothe angihota kuheo. Arutwo aya makiuga riu certificate icio ni ikumahe mweke wa gwetha mawira nginyagia thirikari-ini. Hota gukorwo ngika kothi ya general agriculture iria kundeithia ati certificate ino ndona haria ndutagira wira ni kuhambia ngathi iria ingi. Handu-ini ha Inooro TV kumaka kaunti ya Nyeri, njeta Theuri wa Mbogo.